Theophilus TV, Murata wa Ngai. Watinda atia kuria watinda ni watinda umenyereirwo ni Mwathani. Gukinyia hwaini wi mugima na wiiguite ni hinya wa Ngai, na ni wega kuririkana gucokia ngatho tondu ni Ngai utukinyithitie. Yugocithagia Ngai na kiwendi. Nyitanagira na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaini agiguta unabii ndukoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gukumenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaini gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kireria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro. Kigongona riria makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake njĩra kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona
12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie humbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
kwa ngoma kĩana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ igo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ igo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Cemanĩtio nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndĩmĩharaganĩtie na ngamĩũkĩrĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ we nĩwe wĩrutagĩra wĩra mahinda maya ma ithirĩro. Na we nĩwe wĩcokanagĩrĩria arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte. Nĩ ũtũgomithanĩtie ũtungata-inĩ ũyũ wa Theophilus TV mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. No tũgomithanĩtie ũrĩ na ũndũ mwega ũrĩa ũharĩrĩirie gũtwĩra. Nĩ tondũ ndũgomithanagia nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ. Ndũgomithanagia nyũmba ya Isiraeli oro ũguo tũhũ. Ũmagomithanagia ũkĩmera mathame. Ũmagomithanagia ũkĩmera merire. Ũmagomithanagia ũkĩmahotanĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra ona rĩroneneha mũno. Nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo. Nĩ wagĩrĩire kwambarario nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Matũũra mothe marĩa tũraiguĩka, matũũra ma Eldoret marĩa tũkinyĩte na marĩa tũtakinyĩte, twĩ moko-inĩ maku. Athuri aya maratũthikĩrĩria na atumia aya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, maikarĩte nyũmba-inĩ ciao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ona ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Mĩonere na mĩĩkĩre yao ya maũndũ reke ĩkorwo yumanĩte na kũrĩ we, nĩgetha ũmateithie na ũmarũĩrĩre na ũmahotanĩre Mwathani. Rũĩrĩra ciana cia athuri aya na atumia aya, ũmahotanĩre ona ũmeke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ ũiyũirwo nĩ tha. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ona ũnene waku nĩ mũingĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we nĩwe mwene wĩra na nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũheanĩte aruti a wĩra. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ arĩa marĩ aku maigua mũgambo waku nĩ megũkũgarũrũkĩra na macokerere njĩra ciaku nĩ tondũ nĩ njĩra cia ũthingu na cia ũtheru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, thakame yaku reke ĩigane itũũra rĩrĩ. Kiugo gĩaku reke kĩigane itũũra rĩrĩ. Wega waku reke ũigane itũũra rĩrĩ. Na warĩa mohetwo nĩ ndaimono cia mĩthemba yothe, mũthamaki wa thamaki, gũtikũmakania kũrĩa magongona mao marutĩirwo, gũtikũmakania kũrĩa magongona mao mekĩirwo, kana nĩ tũburi-inĩ kana nĩ nyũmba icio cia ũhoi wa mĩhianano, ona kana nĩ rungu rwa iria. Ndaharagania magongona mothe thĩinĩ wa itũũra rĩa Eldoret, ngĩharagania magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano, ngĩũkĩrĩra wĩra wothe wa nduma, ngĩũkĩrĩra wĩra wothe wa Saitani. Ngĩtĩkia we Ngai ũtũũraga muoyo, nĩwe mwene itũũra rĩrĩ. Arĩa marĩ kuo nĩ ũmoĩ, arĩa maragũtungata kuo na mana roho nĩ ũmoĩ. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Mwathani. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo na arĩa maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo. Arĩa marĩ ũgwati-inĩ nĩ moima ũgwati-inĩ na arĩa arwaru nĩ wamahonia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ kũrĩ atumia marwarĩte me itanda-inĩ matoimaga itanda-inĩ. Ndamarahũra itanda-inĩ ici ciao na ndamaruta itanda-inĩ ici ciao cia mĩrimũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ athuri manyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono, ndamatigithũkania na ũru wothe wa Saitani na ndamohora arĩa mohetwo nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ anake na airĩtu na ciana nyinyi manyitĩtwo mĩgwate nĩ Saitani, marutĩirwo magongona mogo na ũragũri, mohetwo na ũhoi wa mĩhianano. Ndamathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na ndoiga nĩohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
wĩotheragia theria itũra rĩrĩ, we wamũrathamũra itũra rĩrĩ, we wohoranaga ũhora itũra rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Mũthamaki we ũiguaga tha tũiguĩrĩre tha, mũthamaki we ũthamakagĩra andũ aku mathamakĩre. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ, nĩ ũrĩ gĩkeno kĩrĩa ũrekagĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya na Ngai mwene ũhoti. Nĩ ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa itũra rĩrĩ rĩa Eldoreti. Rĩ moko-inĩ maku, rĩ moko-inĩ maku. Ndatuwa ngamenyero rĩothe ya Saitani, mawĩra mothe ma nduma nĩ ndamarega na ndamaharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩbango ĩngĩbangwo nĩ ũrĩa mũũru nĩ ndamĩbangũra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, we thamakagĩra matũũra nginya marĩa mairige, thamakĩra itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ ũrĩ ũhoti mũnene wa nene. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrogacĩra. We Ngai mũtugi na Ngai mũheani, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani. Reke ũhotani waku wonekane, reke hinya waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Cioho ciothe cia kiugo gĩaku iria irĩ itũũra rĩrĩ ndaciathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na ndaciathĩrĩria kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kiugo gĩaku nĩ gĩkũhunja itũũra rĩrĩ, ũnene waku nĩ ũkuonekana kaunti ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩa nyitĩtwo mĩgwate twamĩathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na tuoiga nĩ njohore. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, ũnene waku ũrogacĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakũnenehia na ndagũthathaiya, nĩ ndakũnenehia na ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia na ndakũgoca. Nĩ thengio na nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ gũtwĩtĩkĩria. Twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku, ruta wĩra hamwe na ithuĩ itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa mangĩgĩa na mĩcemanio ya ũiru, athĩnjĩri Ngai mangĩtũngana nĩ tondũ wa ũiru, mĩcemanio yao nĩ ndĩmĩharaganĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndokĩrĩra metha cianyu, ndokĩrĩra itĩ cianyu iria ingĩikarĩrwo nĩ tondũ wa kũng'aũrania na kũharagania wĩra wa Ngai. Ndacicina na mwaki wa Roho Mũtheru, ndaregana na mĩbango yothe ya Ngai mũno, ndathĩrĩria wĩra wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igongona cia ũiru, igongona cia njũkĩrĩra, igongona cia njuko, igongona cia rũmena, igongona cia thahabu na betha nĩ twaharagania. Twahanda kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa hinya wa Ngai, kĩgongona gĩa ũtorania wa Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona kĩheanĩirwo igũrũ gĩa kuohora arĩa mohetwo, gĩa kũnyamarũra arĩa maranyamarĩka, gĩa gwĩkĩra hinya arĩa hinyaru, gĩa kwarahũra ngoro iria ciũrĩtwo nĩ hinya na arĩa nyite mĩgwate, arĩa ohe na mĩhĩndũ kũmohora, arĩa hinyaru kũmathĩrĩria hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thamaka Ngai kĩgongona kĩa ma, thamaka Ngai kĩgongona gĩa ũthingu, thamaka wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ na matu-inĩ, rekereria hinya na ũnene waku, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Athuri aya itũũra rĩrĩ nĩ ohore, atumia aya itũũra rĩrĩ nĩ ohore, anake na airĩtu nĩ ohore. Ngai wakwa mwathani wakwa na ciana cia ngenge nĩ njohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndetia beba kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu, ndetia beba kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndetia hinya mwerũ mũthamaki wa thamaki, na ndaria mwaki wa Roho Mũtheru. Rĩĩtwa rĩrĩ wĩgocithie narĩo, Theophilus Church wĩgocithie nayo, Theophilus TV wĩgocithie nayo. Tũhe gwĩtĩkĩrĩka no tũhe beba nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ ũthamakaga, wĩ ũrĩ hinya, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Angĩ nĩ mbeũ cia ũragani, angĩ nĩ mbeũ cia njuko, angĩ nĩ mbeũ cia rũmena. Hinya na ũnene waku Ngai, ũtorania na ũnene waku mũthamaki. Tũtikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame,
tukoinamirira Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno uria tari wahotwo ni bara uria tari wainamirira mihianano Jesu thamaka ni tondu ni uri hinya thamaka ni tondu ni uri hoti thamaka ni tondu ni uri hinya ritwa riaku rirotugira micemanie gicemanio ni tondu wa wira waku kiumbe cikaro ingi ikarwo wira waku ugiciria kung'auranio Jehova ni thengio tondu nduhithaga andu aku ndundu ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno ni thengio ni maundu maria uguuritie ni thengio ni maundu maria wogananitie ni thengio Jesu kigongona githeru twi moko-ini maku wigocithie na ithue twi moko-ini maku turuwirire ni tondu ni uri tha twi moko-ini maku Ngai na tutikuinamirira mihianano tutikuhoya ngai cia Baali tutikuhoya ngai ng'eni tukwambararia thamaki wa Jesu witu muru wa Ngai uria wi iguru muno gutekumakania thenjeri maroiga atia gutekumakania thuri maroiga atia gutekumakania tumia maroiga atia anake na iretu aria cia nyinyi maroiga atia turambararia Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno aria manyitetwo migwata itura riri Jehova ni ukumarekereria aria mohetwo ni ukumohora haria maranyamarika ni ukumanyamarura aria matari na hinya ni ukumekira hinya haria manyitetwo migwata ya kiroho we thamakaga we waragia we wigocithagia we onanie ni tondu ni uri tha we onanie ni tondu ni uri hinya we onanie ni tondu ni uri hoti we onanie ni tondu wi mutheru ni ndagutia muno Ngai witu ni ndakuinamirira muno muthamaki wa thamaki ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno we Ngai hamwe na ithue na we wi Ngai hinya witu ndaitha ritwa riri Theophilus Church ona Theophilus TV thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ritioroteka ndi kigongona giaku no rio gukiorota niwe weorota thire thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru uthamaki ni waku na hinya ni waku wigocithie ni tondu ni uri tha hinya no nene ni waku ni ndakwambararia na ndakwinyihiria we niwe Ngai uria nyendete na niwe Ngai uria njaragia uhoro wake na ndietukania nigetha ngenia andu athi nigetha ngenia aria mari igweta nigetha ngenia aria mari ngumo we Ngai utacenjagia ndire kindu njagiire we Ngai mwihokeku we Ngai muthingu we Ngai uri indo ciothe we Ngai mwihokeku ritwa riaku rirotugira muno ritwa riaku rironeneha muno ni ndakuinamirira ndarithiurukiria na mwaki wa Roho Mutheru ndarithiurukiria na thakame ya Jesu Kristo na waria mohetwo meciria na njira ya kiroho ni ndamohora thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru Jesu thamaka unene waku reke wonekane utorania waku reke wonekane hinya waku reke wonekane we Ngai Mutheru na we Ngai muigua tha gutire Ngai ungi tawe ona gutire hinya ungi ta waku gutire utorania ungi ta waku ritwa riaku rirotugira ndaneana Nairobi County moko-ini maku Jehova guku ni kuri ihitahitano ni ciaku wigocithie Ngai wionanie Ngai Jehova turirikane ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti ndaria kirathimo kuri andu othe matwiroragira thiini wa itura ria Nairobi County kuria tukinyaga Jehova ndaria kirathimo kundu guothe turaiguika ni athuri na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi ndaria kirathimo iguru riao na ndoiga ni ohore thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ni wega ni tondu wa andu aria mari mwena wa YouTube Jehova ndaria kirathimo iguru ria athuri aya ndaria kirathimo iguru ria atumia aya ndaria kirathimo iguru ria anake aya na iretu na ciana nyinyi marathime ni tondu ni uri uhoti o kuria guothe turakinyia mugambo wa kiugo giaku Jehova tuhe gwitikirika twetia thayo na gikeno na ugi no menyo no tauku no sauku wa ngoro nigetha tutoranie wira uria tuhete ni tondu ni waku Ngai wigocithie muthamaki wa thamaki wionanie muthinjiri wa thinjiri athuri aya na atumia na anake na iretu me moko-ini maku
ona ciana nyinyi. Kigongona giki ki moko-ini maku niwe okiui makiria ma uria tukiui, niwe okiamurite na ugagithura makiria ma uria tureciria. Na ithuĩ twahoya kunyiha twina ndungata na ngombo ya wira waku Rachel Wangari, twi moko-ini maku tugitie roho wa ugi ona roho wa umenyo. Tuhe aruti a wira agwitigiri aria makwendete na mana roho. Twi moko-ini maku muthamaki wa thamaki, ni tondu ni uri tha na hinya, ni tondu ni uri utugi munene, ni tondu ni uri utorania munene. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe. Tutongorie Ngai, turithie tutungate no tumenyerere. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya, twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari oige amen, amen, amen.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hindi ciothe, hoyagai mutegutigithiria. Cokagiriai Ngai ngatho maundu-ini mothe, ni gukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyui thiini wa Kristo Jesu. Wetigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nikio tariki 1 mweri wa 7 turakunyita ugeni kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini, kuria tugakorwo na mahoya maitu ma o mweri-ini mo monthly prayers kuma thaa 2 cia rucini. Ni tugakorwo tugicokia ngatho Ngai tondu wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ, guthaithanira bururi Mari bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa maratwĩrorera Theophilus TV, andu kuohorithio na kuruta magetha maitu kuri Jehova. Tutongoretio ni Bishop John Githiri na Reverend Rachel wa Kuria. Ririkana ni wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Gomogo, kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Wi munyite ugeni. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Waragere
rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wega na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ, na thayũ wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai, na Ngai witũ agũteithie na agũtungate. Ngai witũ andeithie na ndungate, na tũhotanĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. O kũrĩ ũrĩ, o mwena-inĩ ũrĩa ũrĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, Ngai witũ aromũteithia na aromũrathima mũno. Mũrotũra mwĩhokete Ngai, na mũrotũra mwĩrĩgĩrĩire Ngai. Thayũ na hinya wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu, ũnene wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu, ũtorania wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu, na Ngai witũ amũrathimage miumagarĩre-inĩ yanyu na mĩhũndũkĩre-inĩ yanyu. Bwana asifiwe sana. Thayũ na ũtugi-nĩ wa Ngai na gĩkeno nĩkĩo ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ arekagĩrĩria gĩkeno kĩa andũ ake. Ngai witũ nĩ arekagĩrĩria ũtorania wa andũ ake, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwendaga tũthiĩ na mbere na ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩe na ũhoro wa igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Tũkĩmenyaga nĩ kũrĩ na mbara nyingĩ iharĩrĩirio nĩ ũrĩa mũũru. Nĩ kũrĩ na ũũru mũingĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ mataretĩkia. Gatagatĩ-inĩ ka ũũru ũrĩa Saitani akoragwo athugundĩte nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, mbara ici itikanakũmakie, na ndũkanainaine, na ndũkanaigue wĩna thĩna. Tiwe ũngĩrwo ũhotane. Bwana asifiwe sana. No nĩ njũĩ Kaiafa, athĩnjĩri Ngai arĩa anene, Kaisari Agosto, athamaki arĩa mathamakaga matũũra-inĩ matiganĩte, roho ũcio ndũkuĩte, acio nĩo makuire. Mũndũ wĩna matũ ma kũigua igue. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa matũũra marĩa Ngai atwĩhokeire, na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire, na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ũrĩa twĩhokete. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũtua mĩkwa, nĩgetha wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai tũrute. Akorwo nĩ iboko cia na thutha itikanagwĩkĩre guoya, akorwo nĩ makobi matikanagwĩkĩre guoya, akorwo nĩ irumi na njino itikanagwĩkĩre guoya, ndũkanamakio nĩ ũrũrũ ũrĩa ũkoragwo ũkuĩtwo nĩ andũ arĩa marĩ roho na ũrũrũ wa kũnina na kũũraga. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Ndari 28 na nĩ kiugo tũthomeirwo 29, sorry, tũkoretwo tũthomeirwo mũno nĩ Reverend Lecho, na nĩkĩo ndĩrenda gũcokera hanini. Thĩinĩ wa Ndari 29 na ndĩrenda gũcokera hanini mũno mũraini wa 7 na ũthikĩrĩrie. Ningĩ mũthenya wa 10 wa mweri ũcio wa 7 nĩ mũkagĩa na ũngano mwamũre ũkoniĩ andũ othe, na mwĩhingage kũrĩa irio, na mũtikarute wĩra ona ũrĩkũ wa ndũire kamũra-inĩ ga 8. No rĩrĩ, nĩ mũkarutĩra Jehova ihaki rĩa njino rĩa mũtararĩko ũrĩa ũnungaga wega, narĩo nĩ ndegwa ĩmwe ĩtarĩ ngũrũ, ona ndũrũme ĩmwe, ona tũtũrũme 7 twa mwaka ũmwe, na mũmenyerere atĩ nyamũ icio itikanakorwo irĩ na kaũgũ. Mũmenyerere nyamũ ici itikanakorwo irĩ na kaũgũ, na mũrute ihaki rĩacio rĩa mũtu ũrĩa mwega mũhinyu mũno ũtukanĩtio na maguta. Nacio icunjĩ 3 cia 10 cia eba ng'ima irutwo nĩ ũndũ wa ndegwa ĩmwe, onacio icunjĩ 2 cia 10 nĩ ũndũ wa ndũrũme ĩmwe. Mũraini wa 10, onakĩo gĩcunjĩ kĩmwe gĩa 10 kĩrutwo nĩ ũndũ wa gatũrũme ga tũu 7.
muraini wa 11 na thenge imwe irutwo ituike ya igongona ria mehia nacio icio ciothe irutanirio hamwe na igongona ria mehia ria horohio ona ihaki ria njino riu ria gutura rirutagwo hingo ciothe hamwe na ihaki riario ria mutu ona indo iria irutagwo cia kunyuo cia igongona ciamo. Mwathani arogocwo. Numbers chapter number 29 verse 7 ginya verse 11. Mwathani arogocwo. Niturikuranaga mithenya na mahinda cia magongona ma Ngai. Mwathani arogocwo. Gutire itura riingiragwo ni mundu karau gutari bara na gutari igongona. Gutire igongona thiini wa itura, gutire itura ungiingira wage kunyita mundu uria wikuo karau muohe uhote gutwikania. Ni kuri na makarau maingi marugamite mihaka-ini ya matura, na makarau marugamite mihaka-ini ya matura nimo mohaga kiheo kiu giaku, nimo mohaga wira ucio waku, nimo mohaga makarau macio niyo mohaga utungata ucio waku, na niyo moigaga guku nitukurereire muno, guku nituwi uhoro wakuo, uhoro wa handu haha hoya nguhe. Mwathani arogocwo. Uririkane thiini wa ibuku ria Johana 5 kamuraini ka mbere, uhoro wa kionje giatũire thiini wa githima-ini miaka 38. Ndarathie, ndarakua, ndarahona, ari o hau. Ona andu aria mokaga mari cionje ni mamenyete mundu ucio andu aingi muno. Aria mokaga ihinda riria mai magi ohoti na riria mai moijugwo ni muraika magatonya mamutigago hau. Ni kuri andu matetikagira ona thamaki-ini wa riera-ini ati no ukure na kiheo giaku kia uini no gacire, no thio mahitukite. Ni andu karau na makoragwo na roho wa kumia na makoragwo na roho wa kuhunithia aingi ao. Ni kuri na matigari ma wira wa Ngai na ni kuri na matigari ma wira uria Ngai aheanite. Ni kuri andu karau meho kiugo-ini giki miaka 38 matirekaga wonekane wi mwanake munyinyi kana wi muiritu munyinyi ukiarahuka uhunjia-ini tondu moi nio rira ni riao, kihunjio ni kia family ciao, no ndoka gukwira tiguo arahuka. Mwathani arogocwo. Mwena uyu ni kuoha maroha na mwena uyu kiugo kia Ngai kiroiga aruti wira ni anyinyi magetha ni maingi. Tukurumirira kiriko? Mwena uyu ni guthatia marathatia na kwenda madominate matura mothe na makaunti mothe, no mwena uyu ungi kiugo kiroiga aruti wira ni anyinyi. Ariu na rithe witu, ndukana make na ndugetigire ni andu aria mathukagia kiria gi thiini waku. Ndukana make na ndukana igwe thina ni andu aria manoha iroto ciaku. Ndukana igwe thina na ndukana make ni andu aria na kuhatiriria uini waku ukaga kumira, uhunjia waku ukaga kumira, iheo cio tungata wa Ngai igatuika tuho maitho-ini mao. Tondu moi no ni wathĩnjĩri Ngai aria maritio thiini wa tumo 5 aria maiguire ruo ni tondu wa tungata wa Petro, makimenya no tumunyitithirie na tumuikie korokoro. Muthenya wa muthe no njage gukinyirika, no kiria gigiakwa ndirahuthira riera-ini kinyitwo na giikio korokoro. Uguo ti ihinda riaku gukoma, ni ihinda riaku kwarahuka utungate Ngai no thaithanirire wira uyu, uthaithanirire utungata uyu ni tondu ni wa Ngai. Mwathani arogocwo. No njage kunyitikana njirithio ni athuri a kiama kia Areopago. Bwana asifiwe sana. Ta kiria giacirithagia mũrũ ithe witũ Paulo. No njage kunyitikana njirithio ni athuri na atumia
na andũ arĩa makĩũhĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ. No rĩrĩ, image yaku yoywo na ĩthiĩ thikwo kaburi-inĩ, tondũ mbica ici cia mitandao rĩu ndũngĩhota kũhitha. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtiĩhithĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Thikũ icio na ndũrabatarania gũtinda ũkĩiywo nguo cia thĩinĩ atĩ ithiĩ igathikwo. Ndũrabatarania gũtinda ũkĩiywo mbica. Ndũrabatarania gũtinda ũkĩenjwo njuĩrĩ ũrĩa maandĩko moigĩte. To maandĩko nĩ marĩtie ũhoro wa njuĩrĩ icio, kũrĩa irogagĩrwo na kũrĩa inyitagĩrwo mĩgwate. Bwana asifiwe sana. No kabica tu, tondũ online nĩ yagĩũkire gĩko nĩ wĩkĩrĩtwo kabica hau rĩ, no koyagwo gaga screenshot. Ngai witũ nĩ atũteithie na tũmenye twĩ mbara-inĩ, na tũmenye tũtũranĩtie na andũ akĩruka kĩremu, andũ mena maitho makuona ũrĩa mangĩnina. No ithuĩ na ithuĩ andũ arĩa twĩtĩtwo twĩna maitho makuona na tũtirona. No kĩruka gĩkĩ kĩremu kĩna maitho makuona ũrĩa mangĩũnũha, kĩna maitho makuona ũrĩa mangĩharagania wĩra wa ithe witũ. No nĩ tũgũtua matua mega na marũmu ma kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na apostle wanyu, ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na bishop wanyu wa Theophilus, ona ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na reverend wanyu wa Theophilus, ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na bishop waku wa kanitha wanyu, ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na father wakwanyu, ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na reverend kana na pastors othe. Nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũcio nowe ũtangĩkũgarũrũka, ũcio nowe ũtangĩkuoha, ũcio nowe ũtangĩgũtiga ona nginya rĩrĩa ũrĩkorwo wĩ kaburi-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ mũthenya witũ mwega, mũthenya wa 10 wa kũruta magongona maya tũgĩthaithaga Ngai, tũkĩrahaga Ngai. Na thĩinĩ wanyu kũrĩ andũ mekwarahũrwo mũkĩendaga na mũtekwenda, kũrĩ andũ mekwarahũrwo nĩ Ngai mwĩrũ ambatai kĩrĩma na mũtikae kũng'athia, tondũ nĩ ũkwĩreherera thĩna mũingĩ. Nĩ kũrĩ andũ megwathwo thiĩi ngurunga-inĩ, nĩ kũrĩ andũ megwathwo tindai wĩra-inĩ wanyu na mũkorwo mwĩhingĩte kũrĩa na kũnyua. Rĩu ona ti niĩ ngwathana, Mwathani arogocwo, igũrũ nĩ rĩgũgwatha. Bwana asifiwe sana. Mwene wĩra nĩ agũthurĩte na nĩ akwamũrĩte. Ũguo area ĩrĩa ũkũheo ya wĩra ĩtĩkĩra kũruta wĩra, area ĩrĩa ũkũheo ya ũtungata ĩtĩkĩra gũtungata. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Nĩ ũgwĩtwo na iroto na cioneki wĩrwo ũmũthĩ ndũkagerere njĩra ĩno, athĩka, tondũ ũrĩa ũragwĩta nĩ mũthamaki wa thamaki. Niĩ no njage ho, no Ngai onekane ho. Bwana asifiwe sana. Na rĩu tũkinyĩte hĩndĩ ya kũruta wĩra tũgĩtongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, twaga gwĩtukania na twarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndamo magongona marĩa tũkũruta ma mĩĩrĩ ĩno itũ, rekei mĩĩrĩ ĩno itũ ĩkorwo ĩtarĩ na kaũũ, na indo citũ iria tũkũrutĩra Jehova Ngai reke ikorwo itarĩ na kaũũ, nĩgetha tũtikahotwo nĩ mbara. Ndũgetĩkĩre gũtuĩka akani wa karĩmi wa kũhotithia andũ a Ngai mbara. Ũthiĩte kuona tũbuti twa kĩhimbirania ũgatũiya ũgatwĩrirĩria. Haleluya. Tondũ tũbuti tũtume wega. Gwĩciria Ahimbirania marĩ atumi nguo mũno, na kabuti kau nĩ ndĩciragia no nginya gakorwo karĩ kabuti karĩ na manyoya thĩinĩ, gagacoka haha igũrũ nĩ gatumĩtwo wega, hemming yako nĩ ĩkĩtwo wega, gagacoka gakona boda, garĩ kabuti gathaka. Mũrũithe witũ akania karũthĩrĩrio ũguo akĩona ai. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũiywo maiyo nĩ ũthaka ũrĩa ũrĩ thĩ, ndũkae kũiywo maiyo nĩ ũthaka ũrĩa ũrĩ gũkũ mũhuro wa riũa, kana nĩ indo iria irĩ kuo. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ ũthurĩtwo ita-inĩ, ndũkae kũhotithia mwena wa ita rĩa Jehova mbara. Matũ ma kũigua wĩ namo ma kũigua mũgambo wa Ngai, maitho ma kuona wĩ namo ma kuona hinya wa Ngai,
ona mwiri uyu ni uriguaga nyegerero kaigua ri ureka tiguo wega utiagirire tondu wi mwamure tinie ngwamurite nie tinie nguthurite nie tinie nguitiriirie maguta ni Ngai mahoya ni marikinya handu andu matigithukanio na mahoya ma communal na mutikahenio ni athijiri Ngai ndiri imwe tondu mohota kwerekerio muhoere thimu ino no ni yakunina umwe wanyu o mundu agathie rita riake kirima-ini uri ungi agatwarwo rita riake kirima-ini uri ungi agatwarwo rita riake ngurunga uri ungi agatwarwo rita riake tondu ihinda ni ikinyu ario na rinda itu we matherie Ngai tiga kumatherio Ngai we matherie uri hinya we matherie Ngai tondu niwe uri hinya na niwe uri hoti ndie kane waigua no ngenda gukwira cenjia muonere waku wa maundu cenjia mwikire waku wa maundu Mwathani arogocwo na waga gucenjia ndwitwarana na Ngai matu maku ni maigue na mamenye riri ihinda riakwa ria kurugama wira-ini wa Ngai ria kurugama na wira wa Ngai riri ni ihinda riakwa ria gutua matua mega na marumu kuinamirira Ngai uria wanjitire Mwathani arogocwo utekumakio ni uria andu mariuga makanitha-ini ni kuraganirwo kuo andu ni maroganeire kuo andu ni mahoire mihianano kuo simama imara ukiwa peke yako usiamini mtu yeyote amini Yesu mwana wa Mungu tondu ucio nowe mwagiriru na nowe utangicenjana niwe utangikugaruruka Mwathani arogocwo muno Bwana asifiwe sana gatagati-ini ka magongona mothe ungiruta mweri-ini uyu ni makiambiriria kieru na Ngai aguteithie na Ngai akuhe hoti thayo no tugi wa Ngai witu irogia hamwe na inywe na wihokeku wa Ngai urotura iguru rianyu Bwana asifiwe sana ungano mwamure ni ukugirwo naguo na hinya wa Ngai witu ni ukurekererio maundu-ini mothe no torania wa Ngai witu ni ukurekererio maundu-ini mothe na wihokeku wa Ngai witu ni ukuonekana no kiria kigiragia uthie na mbere wira-ini wa Ngai Ngai ni egugithengia kiria gikuohaga gikagirio rugame wega kiugo-ini kia Ngai ni egugithengia tiga kumaka Bwana asifiwe sana uguo athuri marugame wega micini atumia marugame wega micini anake na iritu marugame wega mucini wahinga wira wa Ngai Ngai ni ekudil nawe ni ugwati munene muno na wandike handu into bracket uguo ndoiga Bwana asifiwe sana ndakorwo ni nie kihingo wira-ini wa Ngai thiini wa nyumba-ini yakwa kana thiini wa nyumba-ini ya baba Ngai athengia mutikararamike Bwana asifiwe sana ni ugwati ino ni Theophilus TV murata wa Ngai ndagwita mukunoria ndaoya rikwagirire we wana kunoria andu aingi ario magunĩkĩtwo ndagwita mukunoria ndaoya rikwagirire we wana kunoria andu aingi ario magunĩkĩtwo ni muthenya turagwitira muthenya mwegama muthenya munene uria Ngai athagathagite wa gukunoria mathina-ini mirimo-ini thieya-ini mathire-ini utumwo-ini ona kioho-ini o giothe ni muthenya munene tugakorwo naguo wa gukunorio moritu-ini maitu ni Ngai the Ngai morio na Ngai roho mutheru amen eheria thieya ukio kunorio no kunorio
no kunurio ringi Amen. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ukiuma kuo mweri ĩmwe, mweri wa mũgwanja, nĩ ũgũthiĩ ũkiugaga Ngai nĩ mũkunuria tondũ nĩ agũkunurĩtie. Eheria thieya ũke ũkunurio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ mweri ĩmwe Friday ya mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja kũkũ Theophilus Church Njathainĩ Marũrũi. Ririkana nĩ Friday ya mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja. Ngai akũrathime, niĩ nĩ ngakorwo kuo. Niĩ Bishop John Gĩthirĩ ngakinya tene. Aha, amen. Na tugakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus television members, kanitha wa Theophilus churches. Oho nĩ tugakorwo oro hamwe na murata waku ũrĩa ũkamũrehe. Na mũgĩkinya mũgoka mwĩharĩirie gũkunurio, kwehererio thieya, nigetha twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai witũ arenda. Twĩnyitĩre ũthamaki wa Ngai witũ. Nĩ mũtongu, nĩ wohoraga, nĩ ũhonagia na nĩ ũteithagia andũ arĩa meharĩirie kweheria thieya meteithĩrio nĩ Ngai. Eheria thieya, tũrathimwo nĩ Ngai. Eheria thieya, ũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Returwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arengithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ. Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Maritharamayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo
muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari ya Gĩthoma, watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na mahiga, arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa, Simeoni Zelote agĩatũrwo nago. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo, atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Nyota nĩ mũingĩ ma nĩ kwĩrire
maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ aroneneha. Ndũmĩrĩri nĩ yakinya. Mũndũ ũrĩa ũkũigua nĩ ekũigua, ũrĩa ũkũnyita nĩ ekũnyita, na ũrĩa ũgũtaũkwo nĩ egũtaũkwo. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu 1, nĩ ngwendaga tũrĩkie thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu 1 ũmũthĩ, nĩgetha tũthiĩ Nahumu 2, na tũtithiũrũrũkia Nahumu 2
hihi ithatu tutamenyete uguo ngini atia. Mwathani arogocwo. Nĩnjũĩ nĩ ũraririkana wega harĩa twatigĩrĩire Nahumu kana harĩa tũkinyĩtie. No nĩ ngwendaga rĩrĩ twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 12 tũke tũthomete ũguo ĩrĩke yothe. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra. Twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 12 tũke ga 13, 14, 15. Ngai atũteithia tume chapter 1. Sawa sawa. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Jehova ekuga ũũ, ona matuĩka mena hinya mũiganu na makaingĩha mũno-rĩ, matirĩ hingo matagatemengwo magũithio thĩ, nake ũcio mwaganu afuĩrie. Sawa sawa. Ona harĩa ngũnyarirĩte rĩ, ndigacoka gũkũnyarira rĩngĩ ona rĩ. Mwathani arogocwo mũno. Kamũra-inĩ ga 12 thĩinĩ wa Nahumu 1 ĩroiga atĩrĩrĩ, Nahum chapter 1 verse 12. This is what the Lord says. Although they have allies and are numerous, they will be destroyed and pass away. Although I have afflicted you, Judah, I will afflict you no more. Bwana asifiwe sana. Uthamaki wa Ngai wakinyanĩra, Mũjuda ndakanyarirĩka rĩngĩ. Thĩno ya thenga, kĩnyarirĩko na maithori matikoneka rĩngĩ. No mũndũ nĩ araiganĩra akona ta gũtarĩ ũndũ kũngĩikara kana ta thĩ ĩno ĩgũtũũra. Mwathani arogocwo. Andũ aya muonaga marĩ na hinya na marĩ igweta, gũtirĩ hĩndĩ mategũtemengwo magũithio thĩ. Andũ aya aganu gũtirĩ hĩndĩ mategũtemengwo magũithio thĩ. Ahoi mĩhianano gũtirĩ hĩndĩ mategũtemengwo magũithio thĩ, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Andũ arĩa mainamagĩrĩra ngai cia Baali na arĩa mohaga andũ a Ngai makanyita andũ a Ngai mĩgwate kĩhonoko-inĩ na kiugo-inĩ kĩa Ngai, gũtirĩ hĩndĩ mategũtemengwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũrũĩrĩra mũno. Na Ngai arondeithia ndikanarute magongona marutagwo nĩ athĩnjĩri Ngai ma kuoha acirika mĩgwate, makahana tarĩ gũikio maikĩtio kĩnji-inĩ, mũndũ ndangĩhota kwĩgarũra itherero kana rũgongo. Na tũthikĩrĩrie wega. Bwana asifiwe sana. Korwo no tũrũmĩrĩre mũgambo wa Ngai na tũrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai, tũtingĩohwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Korwo no tũigue kiugo kĩa Ngai na twĩnyihĩrie Ngai wa Isiraeli, no hote gwĩthomera kiugo na kwĩmenyera kiugo na gwĩtaũkĩrwo nĩ kiugo, ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata na ũndũ mwega mũno nginya maitho-inĩ ma Ngai. No ithuĩ twatuĩkire gũkuagĩrwo Bible nĩ ahunjia aitũ, twatuĩkire gũkuagĩrwo Bible nĩ athĩnjĩri Ngai aitũ. Garũrĩra mũndũ na mwarĩ wa Ithe witũ, wĩkuĩre Bible na wĩthomere kiugo kĩa Ngai. Wĩ mũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, no ndũrekagwo ũgĩ ũcio ũrute wĩra tondũ nĩ wohirwo, nĩ wanyitirwo mĩgwate. Ũgĩ waku nĩ wanyitĩirwo mũgwate kanitha-inĩ. Ũmenyo waku nĩ wanyitĩirwo mĩgwate kĩgongona-inĩ.
ona wi no ndũngĩteithia wa kĩroho ndũrĩ ndũngĩteithia tondũ we wĩtĩkĩtie o kĩrĩa kĩraheanwo harĩa nĩ mũtungatĩri. Wĩthomere kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ gũthũkire ariũ na ithe witũ. Ũmũthĩ ũyũ andũ matirahang'ĩra mĩoyo kana ngoro ici nĩgetha ikona Ngai. Kũrahang'wo nĩgetha andũ marĩe na manyue tondũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Mwathani arogocwo. No maũru maya mothe nĩ megũthengio tondũ ithirĩro rĩa mahinda mothe rĩ hakuhĩ. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno hakuhĩ kũgĩra kanitha. Mwathani arogocwo. Korwo ngoro ici no tũcikinyie, korwo mĩoyo ĩno no tũmĩkinyie, nĩkĩo gĩkeno kĩa Baba. No rĩu ithuĩ twarora acirika tuonaga mbeca, twarora ũguo tuonaga mbia. Rekei tuone ngoro tũrorete kumĩria kũrĩ ũrĩa watwĩtire na kũrĩ ũrĩa tũthurĩte na agatwamũra. Nake Jehova ekuga ũũ, ona matuĩka mena hinya mũiganu na makaingĩha mũno rĩ, matirĩ hingo matagatemengwo magũithio thĩ. Nake ũcio mwaganu abuĩrie, ona harĩa ngũnyarirĩte rĩ, ndigacoka gũkũnyarira rĩngĩ ona rĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Kamũrĩri ga 13. Na rĩu ta thikĩrĩria ũigue hana nĩho ndĩrenda ũnyite. Na rĩu nĩngunanga mũtĩ wa ngingo ũrĩa agwĩkĩrire ũgũthengere na nduange mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo. Andũ aingĩ nĩ mekĩrĩtwo mĩtĩ ya ngingo ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩ mekĩrĩtwo mĩtĩ ya ngingo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũgekĩrwo mĩtĩ ya ngingo ĩkaingĩha ũkaremwo kwĩgarũra tondũ kĩhumo gĩaku nĩ gĩgwĩkĩrĩte mĩtĩ ya ngingo. Waingĩra kanitha-inĩ ũgekĩrwo mũtĩ wa ngingo, wathiĩ kũrĩ arata ũgekĩrwo mũtĩ wa ngingo, ndũrahota kwĩgarũra. No mwene hinya na mwene ũhoti macoki maya mothe wĩkĩrĩtwo nĩ ekũmatuanga. No ngĩenda gũtuangĩra nĩ egũgũtuangĩra. Na nĩ ngũririkana hĩndĩ twarĩ na igongona iritũ mũno kũrĩa Kawangware rĩa gũtuanga macoki maya. Na andũ aingĩ nĩ mataũkirwo mũno mũno, na andũ aingĩ makĩnyita mũno mũno. Na kuma hĩndĩ ĩyo andũ nĩ makoretwo na mawĩra maingĩ mũno. Nĩ kũrĩ mũtĩ wohetwo wa ngingo wa kĩhumo gĩaku. Nĩ kũrĩ mũtĩ wohetwo wa ngingo wa kanitha waku. Ona ũtangĩkĩona time ya kũrugĩra mũthuri nĩ tondũ wa kanitha waku na pastor waku. Ona ũtangĩkĩona time ya kũrora ciana ciaku kana gũthikĩrĩria ciana ciaku nĩ tondũ wa your pastor, my apostle, my bishop, my reverend. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ ũhotani mũingĩ. Mĩtĩ ĩno ya ngingo ĩtũraga ĩkũgiĩte nĩ ĩbatiĩ nĩ kunangwo, nĩ ĩbatiĩ nĩ gũtuangwo, nĩ ĩbatiĩ nĩ kwĩruta thĩinĩ wayo. To ũkorwo no ngĩrĩ kũraihu mũno, no mũtĩ ũyũ wa ngingo nĩ ũgũcokagia thutha. Icoki rĩrĩ wĩkĩrĩtwo ngingo nĩ rĩgũcokagia thutha. Nĩ thekaga mũno ndathoma maandĩko ma Ngai gatagatĩ-inĩ ka Esau na Jakubu. Harĩ ũmwe wao na nĩ ũkũnjĩra nĩ ũrĩkũ wathire kũrĩithia kĩmwĩra. Ũndũ ũcio nĩ ũthekagia mũno tondũ arĩ ta mũciari. Nĩ ngĩaga na revelation nyingĩ mũno.
atĩ rĩrĩa ũkanogio nĩ icoki rĩu rĩa ngingo ekĩirwo nĩ mũrũ wa nyũkwa rĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ũkanogio, ona we rĩrĩa ũkũnogio nĩ icoki rĩu wĩkĩrĩtwo, nĩ ũkuohoka na ũtungate Ngai. Nĩ ũkuohoka na warie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Andũ aingĩ magaga kumĩra nĩ tondũ wa mĩtĩ ĩno ya ngingo. Wathiĩ kumĩria mũtwe ũguo, tata wanyu thutha waku na mũhĩndo agagũcoka cokia thutha. Ũgakĩigua ruo, ũgakĩona handũ ha ngingo ĩkĩgonyokia ũgacoka thutha. Wathiĩ gũkinyũkia ikinya rĩa mbere mũtĩ ũcio wa ngingo ũgacokio na thutha nĩ anko yaku. Wathiĩ kuga ũkinyũkie, wahana to gwakĩra mamu wanyu kanyũmba ka rumu 2 gathiminde thĩ gagathatĩra igũrũ gagacokio thutha nĩ brother ciake. Mwathani arogocwo. Ndona nĩtwacokerio nĩ Susan Kahĩgi. Nĩ sawa wakĩrwo nĩ ithe. Mwathani arogocwo mũno. Ũndũ ũcio nĩ ũmakagia mũno. No harĩ ũndũ ũmwe itahĩngĩkaga nĩguo, nĩ atĩ Jakubu nĩendetwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Wathiĩ kuga umĩre ũkagucio na thutha nĩ itũũra rĩaku, nĩ mĩtĩ ya ngingo. Haleluya. Kĩheo gĩaku kĩa ũini gĩathiĩ kuga kiumĩre gĩkagucio na thutha nĩ mũtumia wa pastor wanyu, tondũ wĩna thauti njega kũmũkĩra. Bwana asifiwe sana. Warũgama wahunjia wega gũkĩra bishop kana assistant bishop ũgacokio na thutha no kerwo nĩ ũretĩĩa na ũkambĩrĩria gwetherwo mahĩtia o makanitha-inĩ maya. Kaingatwo mũno. Ngai nĩ atũteithie. Eherie roho wa ũiru na weherie roho wa kuoha andũ macoki, tondũ no mariumĩra. Na nĩ ũgwati kuoha mũndũ acoke akoimĩrĩra mwena ũrĩa ũraririkana ũrĩa ũramwĩkaga haha. Ũngĩconoka nĩ ũgwati mũnene mũno. To kĩheo kĩa Ngai gĩtithiraga. Bwana asifiwe sana. Mwene ũhoti aroiga nĩ ekunanga mĩtĩ ĩno yothe ya ngingo. Na mũtĩ ũcio kunangwo ũgũthengere biũ. Ũkunangwo ũgũthengere biũ. Nĩ wega nĩ maandĩko macio tũheo kĩambĩrĩria 28:40. Nĩ Hana Wambui. God bless you. Gatagatĩ-inĩ ka mũtĩ ũyũ ũkunangwo ũgũthengere biũ na nĩ ũkumĩra na nĩ ũgũtobora. Ciana ciaku ũkĩrutanĩria ũgathomithia tataguo agoka. Mwana wa maitũ atĩ Kamau waku eki rĩu e form 4 na nĩwe ũkaga namba ĩno nĩ egũgĩteithia tũkĩone. Nĩ sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu atĩ aretĩĩa tondũ mũriũ nĩ mũũgĩ nĩ egũthoma tũkĩone. Na waku anyitaga ii. Waku anyitaga ii. Bwana asifiwe sana. No ũcio wa yo sister wona nĩ aranyita mathabu na gĩthũngũ na gĩthweri. Nĩkĩo rĩu mũretĩĩa. Gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩkũmũteithia tũkĩone, ũkamwĩkĩra kĩmũtĩ ngingo. Ngai nĩ ekunanga mĩtĩ ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No gũtigwo ũconokete na mĩtĩ yaku na makeregeco maku. Tondũ mwene kunanga nĩ ekunangĩra ciana ici mĩtĩ ĩno. Mĩtĩ ĩno yekĩrirwo mĩtĩ ya ngingo ndĩngĩkũra na ndĩngĩtherema. Mwene kunanga nĩ ekunanga. Mwende kana mũtiende. Mwene ũhoti kũrĩ ũndũ we gwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ woete mũirĩtu wanyu mũthomithie. Ũgĩthiĩ kũmũtua mĩindi. No akoimĩra
tondu mwene kunanga mĩtĩ akĩrĩ ho na nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ ũgaconoka. Bwana asifiwe sana. Nĩtũkenaga rĩngĩ twaigua ũira wa andũ na tũkaigua mũndũ akĩaria wega wa sister yake, wega wa brother yake, nĩtũkenaga. No kũrĩ okuo, no kũrĩ mekuo mohete andũ mĩtĩ ya ngingo. No kũrĩ aciari meho mohete ciana mĩtĩ ya ngingo, tondũ ciana icio itituĩtwo kwa mũthuri. Mwana ũcio nĩwe kumĩra, na ekumĩra ũtigwo ng'ethetie. Mwene kunanga mĩtĩ akĩrĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwene kunanga macoki maya nũ? Katarĩ ũrĩa mwene ũhoti, mũthamaki wa thamaki, mwene thayũ, mwene kuohora, atarakĩmakio wohete ikundo cigana macoki-inĩ maya. Bwana asifiwe sana. Ũragia ciana cia mwarĩ wa nyũkwa kĩ? Ũragia ciana cia mũrũ wa nyũkwa kĩ? Mũranagia kĩ na your brother na your sister? Mũtũraga mũcindanaga ũrĩa ũrĩharũkia kĩhengere ngingo mbere. Ngai arotũiguĩrĩra ariũ na arĩ a ithe witũ, tondũ mwene kunanga mĩtĩ ĩno nĩ egũka na nĩ ekũmiunanga na nĩ ũgũtigwo ũconokete. Ũrogaga mwarĩ wa nyũkwa nĩkĩ? Ũrogaga ciana cia mwarĩ wa nyũkwa nĩkĩ? Wendaga itũũra ithĩnĩkaga, ũgũgĩkua kore cia nĩ ũgũtũũra, ona tokorwo ndwĩrara no rogi waku, no gũkua na ũigĩrĩrwo nda-inĩ yaku, kuonekane ũrarĩ mũrogi. Ũkuĩte na ũgathiĩ ũbuĩrie biũ, no ũkue gĩkuũ kĩa ruo, ndwĩbuĩrie ũtarĩ mũherithie. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndwĩbuĩria ũtarĩ mũherithie. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ your sister in law mũrogi, rĩu araroga ũ na ndaciarĩtwo kũu? Kĩrĩa ohete no kĩrĩrekio. Jesu nĩwe gũthamaka, tondũ na arĩa marahika gwitũ nĩ arogi, ona arĩa marahika kwanyu nĩ arogi na nĩ oragani, tondũ matiendaga gũkĩrwo, megũkua arabu makũraga. Ũkona mũndũ ũcio nginya nĩ agire riri, akoragwo hana thaingĩ mũingĩ orogi. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmakio nĩ ũguo wonaga your brother hatĩrĩirio kana akiririo. Hinya wa gũtuanga macoki macio wĩho na nĩ Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Na kanitha-inĩ kwao matiũragio acio, nĩ kũrĩ kwanja nĩ itĩ maheagwo kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Thakame citũ nĩ ndũrũ itikũrogeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thakame yaku nĩ ndũrũ ndĩnyitwo mĩgwate ĩkĩrwo mĩtĩ ya ngingo. Bwana asifiwe sana. Ndũkamakio nĩ arĩa makũgeragĩria ruo-inĩ na maithori-inĩ mwĩtanĩtio nao. Rĩngĩ ũroraga your brother ũguo ũkoiga oi my brother mani aikarĩirwo nĩ mũka mwathani, ũyũ mũka nĩ mũrogi. Atebebanagio akerwo gwathio Kĩambu mũcemanio wa kanitha na gũtirĩ kanitha yao kũu, akerwo mathi Mombasa. Your brother no kuo ndũkamake. Mwena gũtuanga nĩ aroka gũtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. No karora atumia acio, atumia arĩa macerana nao nĩ tũtumia tũirũci tũrogi nguno tũtarĩ riri wa Ngai. Ona ngĩgeria kuoha gĩtambaya gĩa kanitha ne hake maguta ma arĩmi gũkũ no mũcong'i tondũ ndarĩ na riri wa Ngai. Mĩtĩ ĩno mwĩkĩrĩte andũ ya ngingo, mwene kũmiunanga nĩ aroka kũmiunanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Bwana asifiwe sana. Urogi ucio hithite gwaku rungu rũrĩrĩ, ukigie muthuri waku naguo, ukigie mutumia waku naguo, urute to ni ugukugaruruka. Tutiethiũrũrũkia kĩmera ũtagarũrũkĩtwo nĩ maũndũ maya. Ona tutietara mathaa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tutietara mathaa. Okorwo nĩ Ngai ũratuanga mĩtĩ ĩno ya ngingo wekĩrire mũthuri guo, wekĩrire mwarĩ guo, wekĩrire mũtumia waku, Ngai nĩaroka gũtuanga mĩtĩ ĩno ya ngingo. Na egũcera nginya kũu bedroom-inĩ, kũu gwĩ gĩko, kũu mũigĩte gĩko kĩa mĩthemba yothe. Kũu mũhithĩte tũindo kũrĩa igũrũ mĩrango-inĩ. Kũu mũthinĩkagĩra indo itanda-inĩ na mattress-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ucio niwe mwene hinya ũrĩa tũraria ũhoro wake, Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Na rĩu nĩngunanga mũtĩ wa ngingo ũrĩa agwĩkĩrire, ũgũthengere na nduange mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo. Ndũkae kwĩtigĩra, my brother, my sister. Mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo yogo na ũragũri na ũhoi wa mĩhianano, mwene ũhoti nĩaramĩtuanga ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na matigakũinainio na hanini. Hinya wa ũrĩa ũrĩ hinya nĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũraiguanĩra andũ a Ngai. Mĩnyororo ĩyo mũrũ wa nyũkwa ũhetwo nayo, mĩnyororo ĩyo mwarĩ wa nyũkwa ũhetwo nayo, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru nĩaroka kũmĩtuanga o rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩaramĩtuanga. Bwana asifiwe sana. Na wacio maceraga na your sister in law, Ngai nĩekũritũhia makinya mao, matikũmũrehera mĩthaigĩ ĩngĩ tiga kũmaka. Haleluya. Ũhoi wa mĩhianano ũrotoma thĩinĩ wa mĩciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ ũronekana na thakame ya Jesu Kristo ĩroruta wĩra netuage mĩnyororo ĩno, atĩ na nduage mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo. Nĩ mĩnyororo your brother ageria kwĩgarũra ũguo ndarahota, your sister ageria kwĩgarũra ũguo ndarahota, tondũ nĩohirwo na mĩnyororo nĩ mũka, nĩ mũrogi, nĩ wana haha Kiambu, nĩ wana haha Mũrang'a, nĩ wana haha Ndei ya Ng'ombe, nĩ wana haha Kitui, nĩ wana haha Rũgongo. Lakini wakati umefika, mwene ũhoti na mwene hinya atuage mĩnyororo ĩno na nĩ ũgũconoka. Na nĩo makinyaga tene kanitha umbũri wa kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthiĩte wega andũ a Ngai, tũrĩ o hamwe. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra atĩ na nduage mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo. Nĩ kĩrĩ mohetwo mĩnyororo ya makanitha, nĩ kũrĩ mohetwo mĩnyororo ya ũgona ũragũri, nĩ kũrĩ mohetwo na mĩnyororo ya ũtunyani. Ti mũndũ ndakenaga tatunyanĩte mũgũnda atahenetie andũ. Tana haha gaitũ Gĩthũngũri na hau ũguo wambatĩte ũguo Gĩthũngũri nĩ harĩ gathĩna kau gathuri kũhenia athuri arĩa akũrũ matunywo mĩgũnda. No no mũndũ kona nĩ agĩtunya na ndarĩ na riri wa Ngai. Ona nĩ ekũruta taitũ ndibĩki no ndarĩ na riri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndarĩ na riri wa mwene ũhoti. Nĩ gathuri gaici kau nĩ gagũtunya na mĩgũnda, kagũragĩra mĩgũnda irabu-inĩ.
ukagurirwo nyama kuota na mĩcuba ĩrĩ cikandĩkwo nĩ 200,000 warĩa, ndũkamake. Kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ gĩaku gĩtikuma moko-inĩ maku. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ your brother wahĩngĩcirwo ũguo, kana your sister wahĩngĩcirwo ũguo. Tiga kũmaka. Tiga kũmaka. Andũ acio nginya ihĩ ciao itie matua. Airĩtu ao matie marigithatha. Nĩ ũndũ wa ũtunyani wa tĩri. Matirigithathwo nĩ ciana. Na nĩ ũgwati. Maregeragia kuga rĩu rĩ, hoerai mwanake wakwa na mĩaka 39 na ndarĩ aragĩa kana na akĩte harĩa mwena wa rũgongo harĩa watunyanire, amba wĩcirie hau akĩte rĩ, nĩ harĩhĩire thogora kana nĩ gũtunyana watunyanire. Kamegũgĩciarĩra matĩri-inĩ mene. Ngai ararekereria ũciari matĩri-inĩ matũgĩru marĩa arathimĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩtũraiguanĩra ndungata cia Ngai. Ririkanai mũirĩtu wakwa na mahoya ena mĩaka igana, ena mĩaka 24, ahikĩte mĩciĩ 5, na o mũciĩ gũtirĩ ataraima na kana, o mũciĩ gũtirĩ ataraima na kahĩĩ, o mũciĩ gũtirĩ ataraima na kairĩtu. We tatuĩrie ũhoro. Bwana asifiwe sana. Hoerai mũirĩtu wakwa arahika rĩu akiumaga ndahikĩte mĩciĩ mĩingĩ, rĩu ũmũthĩ ahikĩte mĩciĩ 9 na mĩaka 30. Tatuĩrie kĩhumo kĩa mwarĩguo na wĩtuĩrie kĩhumo gĩaku. Nĩ icoki rĩrĩkũ rĩrĩ muohirwo kana muohanĩre thĩinĩ wa family? Watua gũkũrũkio gacokio na thutha na mĩnyororo na mĩhĩndo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mbeũ ĩrĩkũ ũhandĩte na ũrenda kũgetha? Wakorwo nĩ ũhandĩte mbeũ njũru rĩ, ũrakĩenda gũkĩgetha mbeũ njega nĩkĩ? Kaĩ thabibũ ituagwo cigua-inĩ? Mwathani arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Nĩkĩ gĩkĩ ũrenda kũgetha kĩega? Na nĩ ũĩ nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Wakorwo ũkĩmenya mbeca iria thomithĩtie ciana ciaku nĩ cia mahaki nacio rĩ, tiga gũtinda ũgĩtũgia tũhoere mwarĩguo ne wĩra kana mũrũguo ne wĩra. Cokia mbeca iria wahakĩtwo nacio. Mahaki matũmaga mũndũ aturumane maitho, matũmaga mũndũ atuĩke gĩtumumu, mũhakwo na mũhakani. Nĩguo maandĩko moiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari. Amen. Nĩguo maandĩko moigaga. Ũguo ndangĩthiĩ kuona wĩra tondũ nĩ gĩtumumu. Na andũ arĩa marandĩka matingĩandĩka gĩtumumu, we no wandĩke gĩtumumu. Thiĩ kana ũranyita tũrĩ ũrutani-inĩ, tũtirenda kũhũra ũtumumu tũrĩ ũrutani-inĩ. Tondũ andũ mena maitho, no maitho mao nĩ maturumanirio nĩ mahaki marĩa ithe mahakĩtwo namo. Ũguo agĩthiĩ gũtwara CV handũ, andũ marona gĩtumumu no nĩ aro. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na ndũngĩkĩandĩka gĩtumumu. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Hoera mũirĩtu wakwa na wĩra athiaga kũndũ akarejectwo, mani afacaga rejection. Na ndakwĩra mũirĩtu ũcio wakwa wa mbere nĩ mũthaka, wa kerĩ nĩ mũthomu, wa mũthomithiri na mbeca irĩkũ? Niĩ ndiahakagwo mahaki maingĩ, ndahakagwo hwaĩ-inĩ ngĩinũka ciringi 300 tu. Ndutĩre mũndũ bairo wabici gũtarĩ andũ. Icio nĩcio irarĩa mwarĩguo, nĩ icoki rĩrĩa wohire ciana ciaku narĩo. Nĩcio wohire mũrũguo nacio. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Niĩ ndarĩ principal na nĩndekanagia ciari ũru nĩ ndamarumanagia ũkaririkana
na muireti wakwa arahikire aracokio hana ciana ni ule wacokithagia ciana mĩciĩ na box ni ule wacokithagia ciana mĩciĩ na bagi mũciari akageria gũkũrĩrĩra agakwĩra woi ndagũthaitha mwarimũ njoera mwana ũyũ tondũ na ndathiĩ nake ndagĩthiĩ nake kũ no coke weterera waku arathimwo wa kũ thĩrĩkũ ĩno ya Ngai tiguo gũthiaga ni uhande mbeũ njega ugethe mbeũ njega. Bwana asifiwe sana. Kageri kari ogeranagira nako ndukaigue ruo ga gukinyirira to ni hindi yaku. Ngai arotuteithia muno. Amen. Ni hindi yaku kugetha. Bwana asifiwe sana. Bwana mwaregu akuite box ya gicoka gwaku mucii ati ni ngatwo ni muthuri agiko wale principal ukaririkana ciana cigana wacokithirie mĩciĩ na irĩhĩte school fees na ndramaka kana mũciari ũcio nĩ arate mbeca kana ndarate ona aganĩte mwana no mwana nĩ aririo wega ukamwona nambagio ukaririkana woi ni mwana ũrĩa wa nyina wang'ania ndacokithirie ona ũyũ wakwa nĩ acokio kwanja nĩ mũthuri alafu ena kahĩĩ karaihu magego ma mbere ĩka Ngai nĩ ũrĩhaga narua atia. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Wona mũrũguo akĩingata mũtumia wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ na wale mwarimu ukamba kuririkana ciana cigana waingataga kuingatana gukire gwaku mucii haya we tiria kirira mandiko makoigatirire thiini wa kamraini ka 14 ningĩ Jehova nĩ athanĩte watho nĩ ũndũ waku atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩtanĩtio nawe ũgacoka kũgĩa na rũciaro nayo mĩnyamaro nayo mĩhianano ya gwacũhio ona ya gũtwekio ngamenina o kũmenina biũ yehere nyũmba ya Ngai ciaku njoke ngwenjithirie mbĩrĩra nĩ ũndũ wĩ mũnanu mũno. Ona arĩa ndatũrĩkie tũtiĩrĩkia ariũ na arĩ ithe witũ kũnana gwaku nĩ gũgũthira na Ngai agũtigĩra nĩ wenjerwo mbĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ni andũ igana mananĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya makenjerwo mbĩrĩra tũkĩonaga. Ni andũ igana manarutithia mbara thĩinĩ wa matũũra makenjerwo mbĩrĩra tũkĩonaga nĩ ũndũ wa kũnana kwao. Nĩ ũndũ wĩ mũnanu mũno. Nĩ Biblia nĩ maandĩko. The Lord has given a command concerning you, Nineveh. You will have no descendants to bear your name. I will destroy the images and idols that are in the temple of your gods. I will prepare your grave, for you are vile. Amen. Bwana asifiwe sana. Tewi munanu riu unanagĩra uranana nĩ tondũ wa position ĩyo hetwo nĩ Ngai nĩwe ranyarithia andũ nĩ tondũ wa position ĩyo tu gũkorwo wĩna hinya mũingĩ mũno ũguo maandĩko maroiga gũkorwo wĩ mũgacĩru na wĩ wabici njega ũngĩhota kũnyararithia andũ a Ngai na kũnyarithia andũ a Ngai nĩ mbĩrĩra ũrenjera ndwĩthiũrũrũkia ihinda ni todo wa Ngai uri uri hinya ni toy we munanu we ni position ni iri uri ya apostles ati no hota kuragithia tungatĩri arĩa angĩ ni position ni iri uri ya bishop no hota kuninithia hunjia arĩa angĩ ya senior pastor no hota kuninithia pastor arĩa angĩ marĩ rungu rwaku githĩ ti gũkĩnana ũkĩnanĩte nĩ wabici ĩno ni nyambagĩrĩra wabici yakwa gicoka kuma wabici cianyu
Bwana asifiwe sana. Nĩ kũnanonanĩte nĩ gĩtĩ kĩu ũikarĩire kĩa bishop gũtuĩke nĩ ũkũharithia andũ arĩa angĩ na ũnyararithia andũ arĩa angĩ, atĩ ũrabanga kũragana rĩu we na we mũbishop na we apostle ũrabanga kũragana, ũrabanga kũninana. Mĩbango yaku yothe nĩ ya ũiru tondũ ũrenda iheo ici ikũre. Nĩ mbĩrĩra ũrenjera na ũgathikwo Saturday na gwacererwo nĩ mũhunjia ũrĩa ũgagũthika ũgacererwo. Shida ni kwako. Bwana asifiwe sana. Nacio ũrabangira ikuo matiĩkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We nĩwe ũkwamba kũninwo hamwe na nyũmba yaku na ihĩĩ ciaku iria ngũrũ na iria nyinyi. Kĩrĩa Ngai athurĩte nĩ athurĩte. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ bishop wa Theophilus niwe ũhatagĩrĩria hunjia, niwe ũrenda kũdominate Nairobi ikarĩe wiki, niwe ũrenda kũdominate Gĩthũngũri tondũ nĩkuo aciarirwo ikarĩe wiki, akahatĩrĩria iheo iria ingĩ cia ũhunjia. Nĩ mũnanu. Ai, nĩ ũgũkua thiko na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Nĩguo maandĩko maroiga, we. Nĩguo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Tũgĩthoma mbi. Ngamenina o kũmenina biũ. Yehere nyũmba ya Ngai ciaku. Njoke ngwenjithĩrie mbĩrĩra. Anake metwo na magũrĩrwo tũthigara na marugĩrwo ngima ya nyeni na matumbo. Bwana asifiwe sana. Ngwenjithĩrie mbĩrĩra nĩ ũndũ wĩ mũnanu mũno. Rũnano rũu rwaku rũkwerekera mbĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ gũtuo tuĩtwo cibũ wa itũũra, ũgatuĩka wa kũnyarira atumia ndigwa, ũgatuĩka wa kũnyarira arĩa matarĩ kĩene. Nĩ kũnanonanĩte acio anake marũngie mũrango-inĩ na macembe na hũma. Ngai akwenjithĩirie mbĩrĩra. Nĩ gũkorwo ũkoretwo wĩ seneta na wĩra waku nĩ kũnyararithia andũ a Ngai na kũnyararithia athĩni. Aya ĩyo kirini ya gũikũrũkia irima, wenjithĩirio irima nĩ ũrĩa ũrĩ hinya. Jiathari sana. Position ĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai, ruta wĩra wega. Githĩ tũtionete Ngai akĩũraga andũ bũrũri-inĩ ũyũ na magathikwo nĩ tondũ wa kũnana, nĩ tondũ wa kũnanĩra Ngai. Githĩ tũtionete andũ maramũku Ngai na magathira na ũhoro ũcio ũkariganĩra. Kawariganĩrwo korarĩ kũ? No korarĩ toro we. No korarĩ toro. Ũreciria nĩ ahunjia igana moheirwo iheo ciao rĩera-inĩ nĩ atungatĩri ao. Ũreciria nĩ igana monagwo nĩ megũtherema magacenjerio makanitha, makerwo nĩ maingatwo, magetherwo kĩũndũ makaigĩrĩrwo kĩgenyo kĩũru mũno. Ui, Ngai tũiguĩrĩre tha tondũ wĩna hinya. Rĩu ithandũkũ rĩa mũthaitĩ, kwanja yo gathikona rĩa mũthaitĩ rĩrĩa rĩtabuthaga naruo. Nĩ mbĩrĩra ũrenjithĩria. Ruta wĩra wa Ngai ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tiga gũtĩĩra andũ maũthĩ. Tiga kũnyarara andũ a Ngai. Nĩ wĩra ũhetwo nĩ thirikari. Thirikari nĩwe ĩkwĩrĩte ũgere andũ ngero. Thirikari ĩkũheaga wĩra ũrore andũ ayo, ũmanĩnji andũ ayo wega. Nawe wanana ũkũbutwo na ũthikwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Wabici ĩrĩa ũhetwo mĩhũthĩre wega, tiga kũnana nĩ tondũ wayo. Nĩ kamathaa namo mathira narua atĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Position ĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai, tiga kũnyarira andũ nayo. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndagũthaitha, tiga kũnyarira andũ nayo. Wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai ruta. Tigana na gĩthirĩ. No ngakĩrĩ we wĩtanaga, no ngarĩ we ũthuranaga, no ngarĩ we wamũranaga, githĩ ti Ngai?
waigua uiru nikene nie ndaigua uiru nikeniwe. Bwana asifiwe sana. Ruta wira uria kwagiriire, nduma ni iroka na mbirira ndikenjwo kwa neighbor. Ngai egutigirira mĩenjera haku nja. Hau undu uria ungenagia ni ucio. Thaburia na iciko no ihoyo kwa neighbor, no mbirira yenjagwo gwaku. Uguo andu aku mariukira no ria ni baba, na baba ari munandu we. Uria ni mami, na mami ari munandu riria ari head mistress na riria ari principal. Na mami ari munandu riria ari wabici-ini na ya thirikari. Baba ari munandu uria ukomete haria ari baba. No ciana itigi gutuagira ciugaga wari o mwega. No kirinde ni kirimenya ria mbirira ni ya muthuri uria wari munandu. Waigite nobody can stop lege uria ni ya muthuri uria wari munandu uria waigite undu muna. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. God bless you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hĩndĩ ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria. Cokagiriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũthaithanĩra bũrũri marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa maratwĩrorera Theophilus TV, andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John Gĩthĩrĩ na Reverend Rachel Wakuria. Ririkana nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Ngomongo, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Wĩ mũnyite ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus